Mũrutwo ũcio wa mĩaka 17 ũrĩa ũthomagĩra thukuru-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Marerarĩ aranyitirwo marĩ hamwe na andũ angĩ erĩ gĩcigo-inĩ kĩa Baraka hakuhĩ na mũciĩ wa Nanyuki marĩ na kana kau. Kũratuĩka manyitire kana kau ka mĩaka 3 wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku na marendaga maheo ciringi 170,000 kuma kũrĩ nyina mbere ya marekereirie mwana ũcio. Na maofficers from Samburu walianza kufuata na wakatu involve, tukaungana na tukaweza kugundua hiyo mtoto amesafirishwa mpaka area hii yetu ya Laikipia. Nyina wa mwana ũcio ũrĩa nĩ mwarimũ aroiga aratigĩte mũrutwo ũcio na mwana mbere ya amwagĩte. Nikaripoti immediately kwa polisi. Sasa tukaanza uchunguzi, ikajulikana mtoto ako hapa Majengo, tukakuja tukamtafuta hiyo siku zote, tukamfanikiwa leo asubuhi. Borithi maroiga makwamba gwĩka ũthuthuria mbere ya itua rĩtuĩtwo kana ekũĩrwo acio nĩ magũkinyio igoti-inĩ. Tumeweza kupata suspects watatu ambaye mmoja yao ni ango ya hiyo mtoto na alisafirisha hiyo mtoto kutoka Samburu na akaanza kuitisha pesa. Ekũĩrwo acio maranyitirwo na nyuki thutha wa gũcario na thimũ nĩ borithi na ũmwe wao aroiga nĩ gũthaka marathakaga.